Whereas many are of this opinion, say aye. Whereas MCA mbunge-inĩ ya kaunti ya Kĩrinyaga nĩ mahĩtũkĩtie mbanjeti ya ciringi mbirioni 6.5 kĩgĩna-inĩ kĩrĩa kĩihũrĩrĩirwo nĩ mathabu ma mahũthĩro ma kaunti ĩno, na rĩu no gavana wa Kĩrinyaga atigarĩte kũmĩkĩra kĩrore nĩguo ĩtuĩke watho. We are not going to beg for respect from the executive. It's two-way traffic. It's important that as we implement these things, they remember that we are not beggars. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rũgunĩkĩte na njĩra nene ithabu-inĩ rĩa mbanjeti ĩno, rũgĩthukĩrwo mbirioni 2 kĩgĩna-inĩ kĩrĩa kĩerekeirio kũgacĩrithia ikĩro cia ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno. Andũ mena health noguo mekũhota kũruta wĩra, na koguo thibitarĩ citũ iria tũkoretwo tũkĩgeria kũ-develop yambĩrĩirio na Kĩrinyaga onacio nĩtwamĩhe mbeca. Kũringana na MCA ya tabarĩra iria ikoretwo irũgamĩte matũũra-inĩ matiganĩte nĩ igũkorwo ikĩambia, kuona atĩ rĩu mbanjeti ĩno nĩ ĩhetũkĩte. Executive, chief officers, CECs makoro makiruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. National government nĩ matũnengere mbeca, nĩkĩo tũra expect na county executive ĩno ya Kĩrinyaga magerie kũhũthĩra ndururu o yothe ĩrĩa ĩgũka nĩgetha Wanjikũ agĩe na value ya kura yake. Rũhonge rwa gĩthomo rwamũkĩrĩte mũigana wa ciringi milioni 340 iria ta cia ũthii wa na mbere. Seneta wa Kĩrinyaga orĩtie mbunge ĩno kũiga keheri-inĩ mbeca cia arutani a natharĩ, ũndũ ũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa mbanjeti augĩte atĩ mbunge nĩ yetereire ũtaari kuma gwĩ kamĩtĩ ya wandĩkani ĩgiĩ mĩcara ĩno, gũkũ akiuga atĩ nĩ ũndũ ũkarorwo mbanjeti-inĩ ya nyongerera. Nĩ tũkwenda gũkorwo kuona waragania thĩinĩ wa Kĩrinyaga na ndario gũtĩ siasa na njĩre MCA mũkĩhĩtũkia mbia mũthenya wa ũmũthĩ muongerere mbia cia mbasarĩ. Andũ ane matige kũbeo 3,000 na 4,000 citengĩthomithia ciana. Ongerera imbasarĩ tondũ mbia ndĩrathire ndĩrongera Senate milioni 300 ndĩrongera thĩinĩ wa mbasarĩ. We are still holding maturehere the scheme they want us to implement, and from there we can even do supplementary budget to cater for our ECD teachers. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kĩrinyaga, njĩtagwo Mboni wa Thuku.